We wona andũ mwĩrĩ wao nĩ ũraina wega rĩ, rũga tũkuone. Reke tuge Ngai mũtumia ũrĩa arũgaga ta Maathai. Ndũrũge ũũ. Tũgũgĩkuona mũndũ wa Ngai. Kana ũgĩkinyũkie mĩtacũ. Ona thikũ ici mũndũ enda kuona ũranyita mũtĩ mathaa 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 100. Akonwo. Ĩka kĩũndũ onawe tũgĩkuone. Tondũ rĩu rĩ, andũ nĩ makĩnorio nĩ Ngai. Na mwĩrĩ ũyũ tiguo ugaga kũrĩa ũgwĩka atĩa? Bwana Yesu atukuzwe. Reke andũ magĩrĩrwo nĩ mahinda mao thĩinĩ wa kĩ? Mũndũ agũra nguo njerũ tigana nayo ndĩgagũtange. Atĩ rĩu aingĩraga pastor, o rĩrĩ pastor arũgama nĩguo araingĩra akĩgambagia kong kong kong. Kĩratũ kĩa mĩkanye ũrenda kiuge mbu? Kĩratũ kĩa mĩkanye ũrenda gĩke atĩa? Kiuge mbu? Maũndũ marĩa manini rĩrĩa magatiga gũgũtanga ũkamenya he handũ ũthiaga. Maũndũ marĩa manini rĩrĩa magatiga atĩ tondũ nĩwona tu mũtumia nĩ acinia kwĩna atungatĩri macera kana kanitha kwĩna ageni tondũ nĩ arehe tu ngũkũ tũkuona thayũ. We wendaga tu akuithio ngima na managu. Ngũkũ nĩ ndũ ya gũkũgia. Aca amasi ndangĩneo ngũkũ hau twĩ gũkũ ngũkũ ca aca we na kaba angĩakĩneo maĩ athambie andũ. Neema ya mtu ikishuka imefanya wacha watu watembee na neema yao tondũ korwo we nĩwarigirwo ha gũthiĩ ũcio waneo ngũkũ he handũ ekaga atĩa rĩu ũgire andũ Atĩ nĩwona andũ erĩ tu kanitha nĩmanyitana guoko mũthuri na mũtumia nĩmatwarana mũtumia nĩanyitwo nĩ mũthuri tiga gũtuĩka serious atĩ nĩanyitwo guoko ũguo nĩ mũthuri wake rĩu ndũkuona thayũ ũreta atumia othe kĩoro-inĩ wa macĩ wa kũi wa buro ũka Ngai nĩ mwona wa Jacqueline nĩwe wahikire ithuĩ nĩ ta kũiywo menya harĩa ũrĩthiaga onawe ũnyitwo guoko guoko kũu aranyitwo kwĩ hĩndĩ atanyitĩtwo agĩthiĩra thogora wa maru agĩthiĩra thogora wa gĩkeno kinya kũhingũrĩrwo mũrango ngari mũtangĩkire atĩ tondũ ngari nĩ yakinya kanitha-inĩ 001 nĩ ahingũrĩra mũka mwetana ũkai ũkai nĩ muona ndekũrekwo nginya ahutie mũrango wa ngari na rĩngĩ ona ndarahingũrĩrwo nĩ kwenda nĩ ngari ĩyo thũku mũrango mwena wake ndĩngĩhingũkĩra thĩinĩ no nginya mũthuri ahingũrĩre na kĩ rĩu wagire thayũ watonyaga supermarket harĩa Wona mũtumia anyitĩtwo guoko ũguo ndũngĩkoma, ũrahũrĩra atumia othe a women council. Kai ndakora wa mso supermarket kai anyitĩtwo guoko nĩ mũrũme na rĩngĩ ona ndaranyitwo nĩ kwendwo, aranyitwo ndakeyoere indo. Aratua gũthiĩ mwena wa kĩndũ kĩa ngiri akaigua ũritũ wa mũcokia cumbĩ-inĩ wa ng'ombe. Rĩu nawe ndũgũkoma, ndũkuona. One principle of salvation nĩ kũhĩnjio nĩ ma. One principle of this kingdom nĩ ũhĩnjio hĩnjio nĩ maku. Nĩgetha wahĩnjio nĩ maku rĩ, ũthetherwo nĩ Ngai Ũtigane na andũ, ũmenye he handũ wĩkaga atĩa. Andũ aingĩ maremetwo gũthiĩ mbere ya Ngai nĩ gũtindanĩra na andũ arĩa na ritho rĩa judgment. Kanitha ũthũkĩtio nĩ ritho rĩa kĩ? Ciana ciene nĩ ikũrũgamio kanitha biũ na mũhunjia arũgame harĩa mbere. Mwathani arogocwo. Rũgama Ndanda Wangui. Rũgama brother Mwangi. Kuma ũmũthĩ ngwenda kuga ũũ, mũirĩtu ũcio ndarũgamia na mwanake ũrĩa nĩ ngoretwo ngĩmarora na ritho rĩa kĩroho na ti ta marathiĩ wega. Kwa mĩeri ĩtandatũ tũtirĩ a ngwatanĩro. Reke mwana wa mũhunjia agĩre ihu mũciĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Niĩ na nyũmba yakwa nĩ tũĩ tũtungatagĩra Ngai wa ihinda. No ciana cia cirika nĩ cikũingatwo nĩ gũcera hamwe. No wakĩagĩra ihu mũciĩ tũtungataga Ngai wa ihinda. Ũcio hinga nĩ ũthire kanitha-inĩ wa JCM. Mũirĩtu ũtarĩ kĩene haha nĩ ekũrũgamio kanitha. No tondũ ahirĩtwo ihu nĩ mũndũ wa kĩnanda, mũndũ wa kĩnanda ndangĩrũgamio kanitha, kanitha ndĩkage mwago. Mwathani Ngai arogocwo, nĩ tũĩ brother Kabirũ he mahĩtia ekĩte, no nĩ ũndũ wa riri wa gũkũ nĩ tũkũmũneana mbere ya Ngai. O kĩnanda gĩtikage gwĩka atĩa? Kanitha nĩ wĩikare ũtarĩ kĩnanda no thingu ũrũgame. Praise the name of the Lord. Kanitha nĩ wĩikare ũtarĩ kĩnanda no thingu wĩke atĩa? Nĩ twĩkĩrwo rwĩmbo rwa DJ nĩ tũkũina. Na tuoe drama na ũthingu wĩke atĩa? Kanitha nĩ ũtige gũtuĩka judgmental. Tondũ pastor witũ Pastor James watua kanitha a place of judgment, andũ aya nĩ megũthiĩ kũrĩa maraigua ngoro ciao itireka atĩa? Andũ nĩ mahũrirwo mũno nĩ caitani na gũkũ nja. Tigai kũmahũrĩra nyũmba-inĩ ya kĩ? Amũkĩrai andũ na wendo. Tuĩka mũndũ wa kwamũkĩra andũ na wendo. Kũrĩa headquarter twamũkagĩra nginya arebi. Magoka mũndũ aikara hau, hunjagia makiugaga nĩguo, nĩguo, nĩguo. Hĩndĩ ĩngĩ ndĩrahunjĩtie thiĩte na kũrĩa kanitha thutha, ngĩhunjia ngĩigua mũndũ ũngĩ anjĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa, ũrĩa nĩ ma, ũrĩa, ũrĩa Ngai, ũrĩa nĩ ma. No mũndũ ũcio egũikara kũu e mũrĩu thutha wa mĩeri ĩtatũ, maandĩko moigaga naguo ũhoro wa ma wa wĩtĩkio wĩingĩraga mũndũ arĩkia kũigua, na to kũigua, nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũcio egũthiĩ ahorerete na wĩtĩkio wake wĩke atĩa? Reke maikare hau ona marĩ arĩu, reke moke, wacha wakae kanisani. Hoya makiugaga, Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ĩĩ, nĩ tuoka mbere yaku. Na nĩ tũĩ Ngai nĩ ũrĩ tha, ya, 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 ya. Ngai nĩ wĩkaga maũndũ manene na ma kũgegania, sawa, sawa. Ngai rathima andũ aya mahe mbeca 10,000. Maririkanĩre ciana, mũigai, mũigai, naririkana mũgai wakwa. Ngai rathimĩra andũ aya atumia ao. Ngai, Ngai, nyina no ahoerwo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo twahoya na twacokia ngatho, ũkaigua tano tena. Mũndũ ũcio ikarania nake nyũmba-inĩ yake. Andũ acio amwe mokaga magi, ma, andũ acio they have sincere hearts gũkĩra andũ amwe mohete itambaya gũkũ. Andũ acio makoragwo na unsincere spirit gũkĩra andũ amwe mena tai cia athuri gũkũ. Bwana Yesu atukuzwe. Mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ kĩngĩ na ndarĩ thĩna ũngĩ, endaga o kuonio wendo, aikare nyũmba-inĩ ya Ngai, na ihinda rĩakinya ũgetana nũ ũkwenda kũhonoka, oimĩre oige niĩ njikarĩte gũkũ, he hĩndĩ wahunjirie, he hĩndĩ woigire, niĩ rĩu nĩ ndaigua ihinda rĩakwa nĩ rĩeka atĩa. No twatuĩka andũ judgmental rĩ, ũrenda o kanitha mũikaranagie na mũtumia ũrĩa kwanja kanitha cia JCM ĩbatiĩ o Sunday gũkoragwo na andũ mũtoĩ. Ũngĩkona kanitha yanyu nĩ mũramenyana kuma mũico nginya mũico, hatirĩ ũndũ mũreka. Kanitha ĩbatiĩ gũkorwo he mũndũ arora ũguo karigwo atĩrĩrĩ, ũyũ nũ? Bwana Yesu atukuzwe. Kanitha ibatiĩ gũkorwo matatũ iria cia tene. Matatũ iria cia tene andũ maikaraga ũũ maroranĩte. Nĩ warikana matatũ iria ciarĩ na mũtaranda mwena na mwena ũyũ? Woka ũkarora mũndũ ũguo. Karũgendo karaiha ũgacũnga. Wokĩra ũkarigwo mũndũ ndamuonete. No nĩ kũmuona ũmuonire ũtaneka atĩa? Kanitha ibatiĩ gũkorwo atĩ o Sunday he mũndũ mũtareka atĩa. No kũngĩtuĩka Sunday chairman witũ wa Embu nĩ ũramenya wa cioro o Sunday, ũkamenya mũthuri, ũkamenya mũthuri, ũkamenya o ũguo mũikarĩte noguo mũikaraga every Sunday, mwĩyũriei where is evangelism? Mũraga kũhunjia nĩkĩ? Atĩ muonage o Sunday kwĩ mũramenya na mũico, ona nĩ mũĩ ng'ania aikaraga ha. Kwaya kũrĩa headquarter njugaga harĩa mũndũ akinyĩra ithaa rĩrĩa akinyĩra aikare ha. Ona gũtirĩ atĩ itĩ cia mbere nĩ cia ng'ania. Ona chair rĩndĩ acererwo akae ũguo. Kwĩ hĩndĩ chair, kwĩ hĩndĩ patron witũ na chairman maikarĩte kũ? Maikarĩte o kũu thutha. Magĩũkire macereirwo. Ũratinda ũgĩũkĩria andũ kana nĩwe wĩna direct nomination ya kũingĩra matu-inĩ. Atĩ ũkĩra haha nĩ haitha wa maci. Wamenya ũrenda gũikara gĩtĩ kĩa mbere ũka tene. No ti cũcũ mũkũrũ erutanĩrie oke na mũkwanjũ wake we nawe ũke wĩyũkithĩtie hau atĩ nĩ gũkĩria mũndũ. Wenda gũka kanitha wĩikare gĩtĩ kĩa mbere ũka kĩ? Pana asumbua wale watu wengine atĩ ũrũgamage mũrango-inĩ ũguo na mbagi wetereire aca agũkĩrĩrie mũndũ. Ii, thingi mũngai Mũndũ okĩrio wĩikare thĩ na mũndũ mũndũ ũcio eharĩirie thinacara oke nyũmba-inĩ ya Ngai we ũkĩre igĩrĩ umĩte mĩhang'o-inĩ yaku atigithagio kũhoya mũndũ arahoya ũguo mwathani ndagũthaitha ĩtĩkĩra Ngai kũnyambararia ndokire nyũmba-inĩ yaku akagũthagũthwo eh? Mũtigane na ũhoro ũcio nĩgetha we wĩikare thĩ. Who are you? What are you? Who the hell do you think you are in the house of the Lord? Atĩ we wĩkage maũndũ maku na kũu tondũ nĩũramenya gĩtĩ gĩaku no ũrĩka atĩa. Angĩ maikaraga thĩ magacoka makaigĩrĩra bagi gĩtĩ-inĩ kĩngĩ. Ti mũrata we ũke eke atĩa? Tupa hiyo bag kwa dirisha. Mĩikie na kũu reke ĩgũithagie maguta na kũu. Ethage lipstick ciake na kũu thabai-inĩ. Andũ arĩa moĩ harĩa mathiaga nĩ marĩ itĩo nginya nyũmba-inĩ ya kĩ? Na nĩkĩo maandĩko maugaga cemaga ũkĩingĩra nyũmba-inĩ no ti ũke gũtũthagathagia andũ manyitagwo guoko meheragio itĩ-inĩ ciao na we umire na kũu atĩ ũkagĩre thaa ithatũ tondũ nĩ ũĩ na kwanja wambaga kũhũra thimũ halo Shiko nĩho njigĩire oh oka headquarter ndĩcikagio kũu mũndũ harĩa akinyĩra nĩ aikare ona gĩakwa no gĩtĩo ona gĩakwa no kĩ andũ arĩa moĩ harĩa mathiaga ona nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ marĩ kĩ nĩ marĩ itĩo ũrĩa mũikara na gũkũ nja tigai gwĩciria nyũmba-inĩ ya Ngai mũgũikara atĩa atĩ ũrĩa na gũkũ nja mwanyitania andũ megabia mekarĩtwa meka ũndũ mekaga ti rĩu mwakinya nyũmba-inĩ ya Ngai mũroraga atumia arĩa angĩ mũkona ta matagĩrĩire kũu kũu they are equal to everybody Gwitũ ona mũndũ aikaraga rĩu harĩa arenda nĩ tondũ kũrĩ matendaga speaker icianĩrĩre, kũrĩ maikaraga mũico no ti kwĩrwo mathĩrwo maikare mũico, nĩ harĩa araigua ngoro yake ĩkĩte atĩa? No tiga gũ push andũ maikare mũrango-inĩ tondũ we ũrenda gũikara mbere, ona aikara mũrango-inĩ ũigue ũrĩa kũngĩthiĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Ĩyo nĩ mĩtugo ya andũ arĩa moĩ ũrĩa kũrĩa marathiĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani Ngai arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ ũkageria ũnjũkĩrie. Mwĩre mwĩre ithaa rĩaku ta mwĩke ũũ ithaa rĩaku nĩ riuge harĩa ũgũikara. Twĩyũkithie hau atĩ thaa ithano atĩ nĩguo ũroka hau wĩyũkĩrithĩtie mũndũ atĩ ũkĩra, ũkĩra. Athiĩ ku na ũkeikarithia thĩ na ũkainama hau ta hinga na nginya gũtirĩ ũndũ ũroiga. Ngoro yakwa nĩ kwenda wewe. We tiga kũritũrĩria ndũrangie mũtũrĩ. Wacha kusumbua wale na nginya ũrenda gũikara haha mbere na gũtirĩ nginya riri wa Ngai ũgucagĩrĩria mĩtugo yaku na mĩthiĩ hatirĩ riri wa Ngai wĩkaga atĩa ti kaba haha mbere haikarwo nĩ gacũcũ na wega wa Ngai ũihũre kanitha ĩrĩkũ waikara mbere ũcoke ũtinde ũgĩka andũ arĩa angĩ nyanengerwo ainithie kai matimũĩ kai ũcio ũcio enda kũruta wĩira we kama hautakuja katika nyumba ya Mungu kuleta na kuvuta neema hata heri ukae kwa mlango Tũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, he kĩrĩa tũthiaga gwĩka atĩa? Kũgĩra na kũrehe. Ũrenda gũikara nyũmba-inĩ ya Ngai haha mbere na thikati ĩkinyĩte ha? Nũ wakwĩra twathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũrenda twauma kanitha tũthiĩ gwaku? Ithuĩ tumaga tũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũthiĩ matui. Tia gũka hau. Na nguo ĩtemetwo ta burana ya thukuru. Na ũrenda ũtũcabu maĩ. Na twacũthĩrĩria nguo tũrona nginya mũkonyo. Na ndahunyũ. Okorwo nĩ ũrenda gũtungata Ngai, ĩkĩra ta ithuĩ. Haha hatirĩ mũndũ ũtarĩ thuti yake. Victor ĩkĩraga nginya cia goro gũtũkĩra. No rĩrĩa tũkinyire nyũmba-inĩ ya Ngai, o mũndũ mathuti make mena kũ? Twekĩra nguo nĩgetha tũtungate Ngai. Gũtirĩ, na gũtirĩ mũhunjia wĩ mbia ũgathima gĩthii kĩa jeans.